what is going to regulate the church is a commission. Githomo gĩa gĩkĩro kĩa ndigiri nĩ ũmwe wa rĩendekithia rĩrĩa thirikari yandĩkithĩtie rĩgathĩkĩrwo ahunjia makanitha-inĩ. Amwe a atongoria a makanitha makiuga kũhetũka kwa watho ũcio nĩ gũkũmahinyĩrĩria. We have written this. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ya ahunjia arĩa marĩ rungu rwa National Gospel Ministry Stephen Disho nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho, kuona mũingĩ ndwakuruhanirio mũbango-inĩ ũcio. Ndũngiuga atĩ nĩ wabunja makanitha mothe atĩ mapasta mathi magekwo vetting rĩngĩ nĩ society ĩrĩa tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ. Na andũ arĩa mathiĩ gwĩkithia interview kinya mabishopu rĩ na ahunjia rĩ ti andũ a wĩtĩkio ũmwe na mũhunjia ũcio. Disho ũrĩa ũrarĩ hamwe na athikabu makĩria maigana rĩmwe augĩte kũhetũkio kwa watho ũcio nĩ gũgũcũngĩrĩria kũhingwo kwa makanitha, amu namba nene ya makanitha itirĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mawatho macio. Twaregana na watho ũyũ tondũ watho ũyũ rĩ ũroiga atĩ mũbishopu rĩ no mũhaka atware certificate ya good conduct kuma kwa CID. Ahunjia aingĩ haha rĩ makĩrĩ mĩkora atĩrĩ Jesũ amahonokirie certificate ciao no imatu-inĩ cia good conduct. Ona ni kwenya niĩ ciara ciakwa iria iharĩa DCI rĩ Kiambu Road rĩ ikĩrĩ nyingĩ mũno rĩ MP ndangĩnyitwo. Gũkĩrĩ ũguo athikabu aya meranĩire gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na rĩendekithia rĩu, kũrĩa ningĩ morĩtie thirikari kũrĩteanĩria amu nĩ rĩa kũhinyĩrĩria makanitha. Ahunjia gĩcagi-inĩ rĩ arĩa matarĩ mathiĩ thukuru na nĩ metirwo nĩ Ngai rĩ mekũruta kũ degree mekũhota gũthoma atĩa? Na tũtirarega ũhoro wa gũthoma tondũ no magĩthome na Gĩthweri, no nĩ kaba kũheo kahinda tondũ aingĩ matirĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.